Uria wari munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP na kũria mũingĩ na atongoria manyitanĩre gũkinyia mũthia thirikari ya Kenya Kwanza. Nini mũthenya ũyũ ndĩ mũnene na mwena ũyũ. Gachagua augĩte thirikari ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte mũingĩ wothe wa bũrũri na ĩrathiĩ o ĩtubĩtie ĩgĩkaga ciĩko cia kũrarakia, kũng'ũrĩkia na kũrakaria mũingĩ. He is a pathological liar. You tell him what you are telling us. Yeye ndiye mtu muongo zaidi katika dunia hii yote. The whole world is the biggest liar. Nĩokĩrĩire President William Ruto akĩmwĩta mũhenania woma, akiuga hingo ciothe aragia maheni matheri. So advising that lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Asikuwe ni mtu ya kudanganya watu just like that. Rigathi augĩte ũtongoria mũru nĩguo thiĩte ũgĩtunyũkithagia Kenya ngumo njega, ona nginya gũtirũkia mũigana wa indo iria Kenya yendagia nja wa bũrũri ta macani na kahũa. That the new government to form, I want to be very serious part, because in the 1970s the highest foreign exchange earner for our country was coffee. In the 80s the highest foreign exchange earner for our country was tea. In the 80s the highest earner was tourism. Gachagua erite a Kenya nja wa bũrũri mathiĩ na mbere na gũthingata mwathanĩre mwega nĩguo magakora bũrũri wĩrũngĩte makĩhũndũka na mũciĩ. We want to have a responsible government and we want to create mechanisms for you to come and invest back home where you shall retire when your time is up to stay here. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũtumia wa Gachagua Dorcas Rigathi nĩacemanĩtie na ataaramu ona atungati a arwaru a mĩrimũ ya meciria o gũkũ Amerika, kũrĩa eranĩire kwĩhotora gwake kũrũa na ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia ndũgũgio makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mental health people can overcome if you give them a chance. Potentially those are the future fathers that are there. Husbands to our daughters and protectors of the community. So it is you women that God give that responsibility. Icera-inĩ rĩrĩ Rigathi Gachagua marĩ na mũtumia wake na atongoria angĩ arĩa mamumagarĩtie no merĩgĩrĩirwo gũcemania na ikundi ingĩ cia a Kenya arĩa mathũkũmagĩra nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.